Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na maabithaa a rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra ihoto cia ciana nĩ ciakinyanĩrio na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Cirithania mũnene Martha Koome nĩwe wikĩtie rĩtana rĩrĩ na akĩaria hingo ya mũthĩ wa kũrũĩrĩra ihoto cia ciana kũngũĩri ũrĩa wambĩrĩirio mĩaka 35 mĩhĩtũku, augĩte kũrĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciamũkĩra kĩhoto kĩa naihenya. I commit that we will work towards promoting, protecting and fulfilling the rights of children as mandated by the CRC, the Constitution and the Children Act 2022. Koome augĩte mũtaratara wa watho wa mwaka wa 2022 nĩ itacũkia rĩnene rĩa gũtigĩrĩra mũgambo wa ciana nĩ waiguĩka na mabataro mao magakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. It's a milestone in marking the often challenging yet fulfilling journey of promoting and protecting children's rights since we adopted the UN Convention on the Rights of the Child. Naruo rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia ciana thĩinĩ wa the UNICEF kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri wa ruo gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte ona akorwo kũrĩ na makinya matacũkĩtio kũrĩ na wĩra mũnene ũrĩ mbere wa gũtigĩrĩra macira mothe ma ciana nĩ marĩtuithanagio na ihenya nĩguo kũgitĩra ihoto ciao. The children did present a charter to the Council of Governors asking the government to meet some of its objectives. So this is all about children's ask, and children's are requesting government to ensure that they safeguard and protect the social sector budgetary allocation that would really help to operationalize the CRC. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio ciikaro-inĩ cia UNICEF gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.